Shalom kiugo kia moyo ni mutungatiri Jeff Hope Ngai ni akurathimite na agagwika wega ni haririirie muturire waku ukuiga wega bae na andu aku andu aria mwendaine nao muthuri waku mutumia waku ciana ciaku andu aria murutithanagia nao wira kana andu aria mukwandikite kana ona andu aria hihi mwithiini wa biacara handu hamwe kuri andi ni kiroko kiega ni turagatha Ngai ni tondu uria twikiire na ndira hope wi mundu murathime no muthenya wa mothe ndenda gukumiriria just in case no ukorwo ni ugeragerera through a season karito no ukorwo ni uragerera through a season kena challenges hihi ni urorete ukarigwo ikai hihi Jehova andiganirwo hihi ukageria kurora miena na miena ukarigwo kai niki kai arata madizatire kai niki kai family yako itarandirikana ni kuri tu season tatu tukaga muturire-ini bitu na githungu ni tugaga atiriri weeping may endure for a season but joy comes in the morning. Ndenda kuga atiriri hihi geria gutaura na Gikuyuri not word for word ni kuga atiriri ati kwi mahinda ma kiriro mokaga na ni mokaga through a season keho no moke kiumia kimwe kana mweri umwe kana no ugerere through wiki ciganona kana ona mieri iganona kana ona mwaka wina magerio maritu muno maundu urarora ukarigwo atiriri na githĩ ndire muhonoku kai niki kai ndiragerera through maundu maya niki na ni ndi mundu itaino na Jehova na ni hoyaga ari na ndi mundu heanaga ri ni ndutaga nginya gicunje kanitha ri ndi mundu roraga atumia ndigwa kana ciana cia kuria iri ndi mundu visitaga the needy ri kana ni ministaga niki kiratuma ngerere through season ino ndito niki kiratuma marriage yakwa ikare ta ihuguku niki kiratuma muthuri wakwa kana mutumia wakwa ni turahingicana niki kiratuma ciana ciakwa ingerere through maundu maritu ndiragerera season ino niki ndoka gukumiria ngwire atiriri weeping may endure for a season na season iri no ikorwo yaku ni thiku ciganona no ikorwo ni wiki no ikorwo ni mweri no ikorwo ni mieri iganona no ikorwo ni mwaka utari favorable kuri we weeping may endure for a season no kirikanio kiratwira atiriri joy cometh in the morning ati kiriro kiu giaku mathina macio uragerera kunyaririka kuu uragerera it is for a season kiugo kia moyo it is not going to last season hiyo ni kuhituka maundu macio maritu uragerera through ni mekuhituka challenge icio uragerera through cia kihiko giaku cia marriage yaku cia biacara cia wira waku wa cia ciana ciaku cia family yaku we uragerera through challenges cia maundu megi all sort whether kana ni migunda maundu ma family kana ni drugs ciana ciaku iragerera through kana ni kunyaririka kana ni kunyarirwo uranyarirwo ni andu aria wagerie gukorwo gi trust maundu macio noka gukwira ni uroka kugia na breakthrough because weeping may endure for a season but joy cometh in the morning. Hena gikeno kiroka hena gikeno giguka mahinda-ini maria kiroka at dawn ugukirorigwo haya ikaigwa cenjia atia o rimwe we gitago mutungatirire ni kuigwa ndiraigwa ngirwa atiriri uikare hau umiriirie na weterere ni tondu weeping may endure for a season but joy cometh in the morning. Kiugo giki turaria haha turaria githiini wa Thaburi 30 kamwari ga 5 Thaburi 30 kamwari ga 5 that weeping may endure for a night but joy cometh in the morning. Season yo ya maundu macio maritu niyo twathiririo thiini wa Thaburi 30 verse 5 ati joy cometh in the morning. Koguo kiugo kia moyo mwana wa Ngai ndungata ya Ngai my brother my sister tukae kumaka ndukae gwitigira ndukae guthangania ndukae kuma wega-ini wa Ngai ndukae kunyaririka ngoro muno tondu ni wetereire wanoga amuri kai we ungigieterera gukira Job kai we ungigieterera gukira Thara uria wetereire guciara ithaka miaka 90 hihi ni uthikiririe ciro wa GP mahinda maya araugire ugiginyane ndukamake wendere kugiginyana kai we ungieterera gukira mutumia uria waturaga aroka kwi muthamaki kuga arihirio mundu uria wa munyariraga no ihinda ni ria kinyire
riria muthamaki augire na riu ri ni ona tondu itoi Ngai ona tondu itahoyaga ona tondu itacirikianaga na watheru he mutumia uturaga guku gwakwa Paris o rucini ngiukira ndaheaga thayu aturaga haha akiugaga atiriri ndimurihirie kwi mundu uria uturaga umunyariraga na tondu ndi muthamaki ni ndandikire na ndandikire mundu ucio wira ucio ni urutwo wake na mutumia ni tondu wa kugiginyana akirihirio niguo nawe ndiroka gukwira atiriri Ngai ni aroka ihinda riri ukoretwo ukihoya no ukoretwo wetereire ni aroka tondu ni arakuigua Ngai ndari gitaigua ni aiguaga ni amenyaga na gutiri undu umumaga thome gutiri undu Ngai witu atoi ni kuhoya weterere na ndugaikare witigirite na ndugaikare ugiciragia hihi no kwina substitute ungi njega gukira Ngai tondu every other ground turerwo thini wa kirikaniro it is sinking ground but there is a firm foundation in Christ Jesus. Koguo nguhoya wikare wega-ini wa Jehova wetereire na tondu ndunogete hoya ndukae kunoga ndahoya roho wa Ngai akumiririe na akuhe hinya o toria aromiririe Kristo wa Ngai mahinda maria arari kuria mugunda wa Gethsemane mahinda maria rituheirwo ni muturire na akoria kana hihi kwina wendo wa uria gikombe kiria agirire gukua kingi pass no agicoka kiuga nonetheless ti uria ni ndirenda but your will be manifest na roho wa Ngai the Spirit of God came comforted him and he was able to go through the cup. Niguo nawe ndahoya ndukae kunoga na ndukonete gweterera gwaku wikarire too much tondu nduraga nyumagiriria ciana cia Ngai witu ati ithuĩ ni ithuĩ tukoragwo twi thini wa mahinda no Ngai ndakoragwo thini wa mahinda. God is not in time, you and I twi thini wa mahinda. Ngai ni gucerera aceragira time tondu niwe ukirietete mathaa na ni turonire akira Joshua ni amba kurugamia riũa nigetha Joshua ehotanire. God can do anything but fail. There is nothing that God cannot do. We serve a God that is able to do all things but fail. Koguo eterera ndukae kuinaina na ndukarigwo aca maundu ma ndiragerera ni maritu ukira andu aria angi ma ndirona mundu ungigereire maundu ta maya hapana atakirio we my brother and my sister child of God towe. The Bible according to the book of 1 Corinthians 10:13 itwiraga atiriri ati there is no temptation but such as is common to men, but God is faithful, he who will not let you go through more than you are able, but with every temptation will he make a way of escape that you may be able to bear it. Koguo mwana wa Ngai towe uragerera through maundu, towe ugereire through season ino ndito, towe ura weep, is not you that is worried. Aingĩ managerio na kuri aingĩ mekugerio. The question is we to ni uragerio kana ni uragerera through challenge ino ndito ri, are you going to pass kana ni ukureka uigue migambo ĩngĩ itagĩrĩire ufail? My prayer for you this morning is that you're not going to fail. Ni ukuriruka na Ngai witu ni ekurehe hinya araika akimoke magucerere. So in the book of Hebrews twiragwo araika their ministering spirit o mundu ni ari muraika. Koguo ndahoya urutithie muraika waku wira no mwire arehe ikeno na joy tondu nima Ngai ni arutaga wira nao their ministering spirit. We mundu murathime muthenya waku ni murathime muthuru waku na mutumia waku othe ni arathime ciana ciaku ni ndathime. Ngai arorathima wira wa moko maku arokuririkana na ni aroka gukugiria maithori ni aroka kweheria kinyaririko kiu wina kio thini wa ngoro yaku. Family yaku ni gutherema
ona maundu maku megucoka kugacira uriroragwo guo thutha ukarigwo atiriri eni no ni ndirari handu hau mweri uru ahetukite last month ira ni ndirari handu hau tondu muthi joy ni ukire gikeno ni giukire macio ni mo mahoya makwa rucini ruru rwa muthi kana afternoon kana evening kana ona mathaa ma utuku depending na hari uri Ngai witu aroka gucerera aroka atherie ngoro yaku nigetha nima wendelee kumutungata wina hinya no menyage ati ni mwihokeku mahinda me mothe we mundu murathime. That was the word Rema. I believe it is somebody. Share this word with somebody, share this video nigetha irathime mundu ungi handu hangi ndukae gwikara nayo wi wiki please. Angikorwo igwa ya kurathima share na mundu ungi nigetha onake arathimwo. Tumira your friend, tuma in your WhatsApp group, tuma in your Facebook group nigetha mundu ungi arathimwo utogwe murathime. Nitukuona na muthenya ungi njitagu mutungatiri Jeff. That was the word Rema. Muthenya waku urorathimwo. Ngai witu.